Kuringana na munini wa komishona wa Kinangop Daniel Nyameti, mbũtũ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya kũrogota matigari ma ndege ĩyo yanjĩrĩirie rũgendo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nginya harĩa ndege ĩyo yagũire. Mbũtũ ĩyo yũmbĩtwo nĩ maabithaa a borithi, maabithaa a mĩtitũ, ataaramu a bomu, maabithaa kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, arĩ hamwe na rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ. That's why we have various officers to analyze every aspect of this accident. Nyameti ningĩ augĩte mĩhang'o ĩyo yahota kuoya kahinda ga thikũ 2 tondũ harĩa ndege ĩyo yagũire nĩ thĩiniĩ mũno na arĩa mararogota matigari ma ndege ĩyo marathiĩ magũrũ na gũkua matigari ma ndege ĩyo na mĩgongo nĩguo kũmaumĩria. Ndege ĩyo yagũire mũthenya wa kerĩ kiumia gĩthiru rĩrĩa yaumaga Kitale gũka gũkũ Nairobi na matigari mayo makĩoneka mũthenya wa Aramithi mũtitũ-inĩ wa Aberdare mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua. Andũ 10 arĩa marĩ ndege-inĩ ĩyo nĩ makuire mũtino-inĩ ũcio. Maina wa Wairigi, Inooro TV.